Na nimeona mtu Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo kũrerĩkana mũnini wa President William Ruto amũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũnene wa mabithaa a GSU arĩa marangagĩra mũciĩ wake mwena wa Karen gũkũ Nairobi, akĩmenyithio wĩgiĩ mogarũrũku ma gũcenjio kwa mabithaa acio na kũrehwo kwa angĩ a rũhonge rwa AP, mogarũrũku marĩa matabanirio mĩciĩ-inĩ yothe ya Ruto nginyagia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na mathaa-inĩ ma mĩaraho, mogarũrũku maya nĩ monekanire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ kwa Ruto rĩrĩa ngari ici cierĩ cia AP cikinyire cirĩ na mabithaa matanyihĩire 15 arĩa monekanire marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjania ũigĩrĩrĩki wao na arunao a GSU, mabithaa a AP makĩoya wathani. Na ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya Ruto ĩkugĩte atĩ gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩkũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi wĩgiĩ mogarũrũku maya, rũhonge rwa borithi kũgerera mũnene wa ũkinyanĩria Bruno Shioso yugĩte atĩ mogarũrũku ta maya nĩ matabanagio rũhonge-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata, na mabithaa arĩa matũmirwo gũkũ nĩ arĩa makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra nyũmba cia thirikari. Hamwe na ũguo, ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte atĩ mabithaa arĩa maumagaragia Ruto matinacenjio. Kũringana na gĩcunjĩ gĩa kanana kĩa mĩtaratara ya ũruti wa wĩra wa borithi, rũhonge rwa GSU nĩruo rũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra president, mũnini wake hamwe na nyũmba ciothe cia thingira wa iregi gũkũ bũrũri-inĩ. Mabithaa aya a rũhonge rũĩkaine ta G Squad makoragwo mahetwo gĩthomo kĩa igũrũ ceceni-inĩ cia Magadi na Embakasi na nĩ mathiaga nginya mabũrũri-inĩ ta Ngeretha gũthomithio. No ona thengia wa ndũmĩrĩri ya borithi, ndũmĩrĩri ya Ruto nĩ ĩkuruhanĩtie mogarũrũku maya na ũteti, gũkũ amwe a ambunge arĩa makuruhanagio na Ruto magĩũkĩrĩra ndeto ĩno. If the government of Kenya feels they don't have the resources to defend the deputy president and any of us, we will be asking Kenyans to come and protect the deputy president. Gũtabanio kwa mogarũrũku maya gũkĩte thikũ 2 tu kuma President Uhuru Kenyatta auge atĩ Ruto abatiĩ gũtiga wĩra angĩkorwo ndaiganĩire gũkorwo arĩ thirikari-inĩ, gũkũ Ruto nake akĩonania mũrũgamo wake mũrũmu na kuga ndaranyegenyũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani.